Ndũrĩ ũndũ ũngĩhotera wĩ wiki. Johana 15:5. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mũrĩ honge. Ũrĩa wothe ũgũikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake nĩarĩciaraga matunda maingĩ, amu mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mũtarĩ hamwe na niĩ. Ta wĩtue wĩ kĩonje na ndũrĩ ũndũ ũngĩhotera tiga o kwaria. No wĩcirie atĩ no ũgĩe na mũrata mwĩhokeku ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũikaraga nawe na agekaga ũrĩa wothe ũrabatara gwĩkwo. Ũngĩonania wega wa mũrata ũyũ waku atĩa he mũndũ ũtakũĩ angĩũka gũgũcerera? No ũtũgĩrie wendo na hinya wake na kũgeria kuma ũrĩrĩ na kũmũkua? Aca, tondũ we wa mbere ndwĩhotete. No ũkiugire mũrata, ũka ũnjoe na wĩkĩre kamũhuko thutha wakwa nĩguo nyone mũgeni, na wenda ũnjĩkĩre macicio maitho. Na koguo mũgeni waku akĩmenye kuma kũrĩ mahoya maku atĩ ndũngĩhota gwĩteithia na atĩ mũrata waku nĩ mũndũ wĩ hinya na mwega. Ũgakĩmũgocithia na ũrĩa ũramũbatara, ũkĩmũria agũteithie na ũrĩa ũmwĩhokete. Thĩinĩ wa Johana 15:5, ta reke tũthome rĩngĩ tũigue. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mũrĩ honge. Ũrĩa wothe ũgũikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake nĩarĩciaraga matunda maingĩ, amu mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mũtarĩ hamwe na niĩ. Koguo ithuĩ twĩ cionje tũtarĩ na mũhonokia, tũtirĩ na njĩra ya kwambararia Jesũ. O ta ũrĩa Paũlũ aroiga thĩinĩ wa Roma 7:18, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩ kuuga ũmũndũ-inĩ wakwa, gũtirĩ ũndũ mwega, tondũ rĩ, ona gũtuĩka nĩ nyendaga gwĩka wega ndihotaga gwĩka ũguo. No Johana 15:5 o nayo nĩ ĩroiga atĩ Ngai nĩ arenda twĩke maingĩ tũkĩgocithia Jesũ na gwĩkaga wega, na nĩkuo gũciara matunda mega. Koguo to mũrata mwega na mwĩhokeku. Johana 15:5 nĩ ĩratwĩra ũrĩa egũtwĩkĩra agereire harĩ ithuĩ, ũrĩa tũtangĩhota kwĩĩkĩra. Tũgũkĩmũgocithia atĩa? Jesũ nĩ aratũhe anja thĩinĩ wa Johana 15:7. No mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciikarage thĩinĩ wanyu, nĩ mũrĩkagĩrwo ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩhoyaga. No tũhoire tũũrie Ngai atwĩkĩre agereire kũrĩ Jesũ ũrĩa tũtangĩhota kwĩĩkĩra ithuĩ ene. Ciarai matunda. Johana 15:8. Ũndũ ũrĩa ũngĩgocithia wa, no mũciarage matunda maingĩ, naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩonanagia atĩ mũrĩ arutwo akwa. Ngai akĩgocithagio atĩa? Na mahoya. Mahoya nĩyo njĩra ya gũtuonia na gwĩtĩkĩra atĩ hatarĩ mũhonokia, tũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra. Na mahoya nĩ kũhũgũka kuma ithuĩ ene twerekere Ngai twĩna wĩtĩkio atĩ nĩwe ũgũtũhe ũteithio ũrĩa tũrabatara.